Ndirĩ na ũru, ngoro nĩ njega na ĩna thayũ, nĩ ndĩrakena ndũgamĩte mbere yanyu, na mũno o taguo njugire rĩrĩa tũgũcokagia ngatho kana tũkĩhoya, tũkĩte gũkũ gũkũngũĩra kĩheo kĩa mũrata witũ, kĩheo kĩrĩa Ngai amũheire nĩ tondũ witũ. Ngai ndaheire Njoroge kĩheo kĩu tu nĩ tondũ wake, amũheire nginya nĩ tondũ witũ. Ndiramenyaga nĩ ngwaria ũhoro wa Njoroge, ũguo ndirĩ ũndũ ndĩrebangĩte mũbĩa, no nguga hanini harĩa njũĩ ha Njoroge. Njoroge ngwaria ũhoro wake ta mũrata wakwa na ta mũndũ twanarutithania nake wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ndainaga rwĩmbo rwa kĩgũtha, hĩndĩ ĩyo nake Njoroge nĩguo ndamũmenyire, nahũraga keyboard kanitha-inĩ wa Pastor Kuria. Tũgĩcemania Nairobi handũ arĩ ha Bishop JJ harĩa rũgongo, na niĩ ndakoretwo ndatunga rwĩmbo, ndandĩka rwĩmbo rwĩtagwo kĩgũtha, tondũ rwĩmbo ti gũtungwo rũtungagwo, nĩ kwandĩkwo rwandĩkagwo kũringana na ũrĩa ũrakwarĩria. Ũhoro ũyũ twaragia ti witũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kwandĩka rwĩmbo rũu ngĩkora Njoroge hau, actually ndiathiaga kũrekondwo, ndakoraga Bishop JJ ndĩmwĩre ndĩ mũrakaru mũno tondũ mũhĩko nĩ aregete kũgũra rwĩmbo rwakwa na ena mbia, ndendaga athiĩ akamũhũre tondũ mũhĩko nĩ ahĩtĩirie mũno nĩ kũrega kũgũra rwĩmbo rwakwa. Kĩnyua thimũ nĩ aregire kũgũra rwĩmbo rwakwa na arĩ na mbeca, nĩ andakarĩtie mũno. Mũndũ wĩtagwo Ngũti nĩ aregire na arĩ na mbia. Ngĩthiĩ ngĩthitanga andũ acio he JJ, ngĩmera ngĩmwĩra ũrĩa andũ acio matangĩenda ndeithĩke, nĩ marega kũgũra rwĩmbo rwakwa. Kĩnyua thimũ anjĩrire, kana hĩndĩ ĩyo yarĩ era ya mĩthako, o ndakora mũndũ akanjĩra atĩ tũrenda mĩthako ta ĩrĩa ya macani. Nĩ imagine rĩu ngĩrwo JJ rwĩmbo rwa kĩgũtha ndĩrutio mũthako wa macani. Ingĩambĩrĩirie ha? Ũhoro ũcio Maathai nĩ wanditũhĩire mũno. Ndakora Bishop JJ nake nĩ kũngũma ngũmire, ndathikĩrĩirie, nĩ anegenirie mũno mena Elijah Miller hakuhĩ ahũre mbara. Akĩnjĩra ũgũtũra mĩgongo ya andũ arĩa angĩ nginya rĩ? Thiĩ ũngane rwĩmbo rũu rwaku, mũikare thĩ na Njoroge, Njoroge nĩ egũkũhũrĩra rwĩmbo rũu na ndegũkũrĩhia. Njoroge nĩwe wahũrire rwĩmbo rwa kĩgũtha. Ĩĩ. Arĩ arĩ ciringi 700 na yarĩ album ĩmwe na ndamũrĩire na mathĩna maingĩ mũno. Ũguo ti kũndĩhia ndĩhirie. Ndaina rwĩmbo rwa kĩgũtha kaseti ĩkĩgucia mũno ta mĩeri ĩrĩ ĩkĩhana o ta ici ingĩ. Na no nyende ũmenye atĩ kĩgũtha yarĩ volume 6. Andũ meciria yarĩ volume 1, yarĩ volume 6. Ndĩrainĩte nyĩmbo ingĩ nyingĩ mũno. Tondũ volume yakwa ya mbere yetagwo Korwo thĩna nĩ kabuti, yarĩ volume 1. Ya kerĩ yetagwo Nĩ marũmaga ngima, ĩyo yarĩ volume ya kerĩ. Ya gatatũ yetagwo ya kĩgoco, ndainĩte nyĩmbo cia kĩgoco, wĩ thĩ njega mũno, ndiũ ũndũ itageretie. Ĩyo nĩ ya gatatũ. Ĩyo ĩngĩ ya kana yetagwo Njohorai mĩnyororo. Aya, ĩyo nĩyo yarĩ hau. Ngĩũka ngĩina ĩngĩ etagwo atĩa? Mũraya. Ndiraririkana. Ĩĩ. Ndĩna gĩkeno kĩnene gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire nĩ mwĩhokeku. Ngĩcoka tũkĩrekondi volume 6 na Njoroge. Njoroge tũgĩtwarana nake wega mũno. Ngai agĩtũma Njoroge andutĩre wĩra ũcio na ngoro theru. Tũkĩthaka nake rwĩmbo rwĩtagwo Ngima Nene. Twaina twathiĩ studio akani back tondũ nginya mbia cia kũrĩha backup ndirĩ. Njoroge akĩrũgama naniĩ. Na niĩ rĩrĩa ndainire kĩgũtha ya hit ngĩmũgũrĩra keyboard agĩcoka akĩendia. Nĩini ngĩmũgũrĩra keyboard ngĩmwĩra ndakũhe keyboard ĩno ta kĩheo ũthũkũme na ma nama Njoroge nĩ warutire wĩra na keyboard ĩyo na andũ othe magĩkũmenya. Nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngenagia nĩ atĩ Njoroge tũkĩina nake nyĩmbo ciakwa acinaga na wendo, ndakoragwo e wĩra, akoragwo agĩtungatĩra Ngai. Tondũ Njoroge nĩwe mũndũ ũrĩa ũrikagĩra nyĩmbo-inĩ tũkĩina, akarigwo nĩ gũthakaga keyboard akamba gũthiĩ kuoya moko na igũrũ na kũrĩra. Tũkĩina nake na nĩ angenagia tondũ nĩ anyitaga nyĩmbo icio na ihenya. Njoroge wĩ kĩheo harĩ rũrĩrĩ na harĩ group ĩno ya aini. Rĩrĩa yothe wanona andũ makĩrũma makauga atĩ rwĩmbo rwakwa rwarĩ rwega mũno, rũrĩa rũtũmaga gwakwa kũrĩo, rũtũmaga menyeke, rwathakirwo nĩ Njoroge. Njoroge we wĩ mũciarithia mwega, ndũhunithagia, kĩrĩa wanyita ndũhunithagia, wĩ mũciarithia mwega mũno. Na nĩkĩo nginyĩtie mĩaka 30 wĩ na riri, wĩ mũrũngarũ. Ũngĩciria ũhoro wa andũ arĩa twambĩrĩirie nao, Njoroge, ona gathuti ta kau thaa ici matingĩona. Ngai nĩ atũrutĩte kũndũ kũraihu mũno. Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ macio mothe? Nĩ tondũ wa ciĩko iria wĩkagĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Njoroge thĩna mũndũ ndatũragio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Mũgũnda ũrĩa wĩtagwo thĩ, mũgũnda ũrĩa wĩtagwo thĩ nĩ wa kũinamĩrĩrwo mũndũ akahanda, na noguo wa gwĩtira mũndũ akagetha. Iga nĩ wanyita? Thĩ ĩno nĩ ya kũinamĩrĩrwo, ũgeka atĩa? Ũkahanda, kũringanaga wahanda kĩ. Kũhanda nĩ matua maku. Ona mbembe ĩrĩa ĩkoragwo njega mũno yauma mũgũnda, nĩ gũcurio yacuragio yũme, na nĩyo ĩngĩthandũrwo na ihenya ĩihũrange thaburia kana ĩihũre thani. No mamu wanyu kana thoguo kana mũciari mũgĩ akona ĩno ciana itikũhĩhia, ũrĩa ngwĩka na mbembe ĩno nĩ kũmĩiga ngũmĩiga nĩ tondũ wa mahanda. Rĩu we nawe gatagatĩ ka maũndũ maku marĩa mothe wĩkaga mega, gatagatĩ ka irio ciothe ũkoragwo nacio njega, thuraga kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũkahanda kĩo, tondũ kĩndũ kĩu kĩega wahanda noguo ũkagetha maũndũ mega. Ũngĩkagũra cati ta ĩno yaku njerũ, ndũkanae kũmĩkĩra nginya ĩtarũke. Ĩrĩ o thaka ũguo reke ĩtarũkĩre mwĩrĩ wa mũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio agoce Ngai nĩ tondũ waku. Ĩĩ ũhandĩre mũndũ, nawe ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ njaga. Njoroge nĩ ũhandĩte ciĩko njega mũno kũrĩ aini aya na ũkamatuĩkĩra mũrata. Kuga o ũguo tu njuge, Ngai ũcio wonaga ciĩko iria wĩkaga arokuonera handũ irathimo-inĩ ciake, nĩgetha onake mũthenya ũmwe ũgakena na uge atĩ kĩheo gĩakwa nĩkĩo kĩanginyia haha. Nĩgetha ndũkanae kũrĩkia ta hũri ĩmwe ngita tũrathika mena mathĩna, ndũkanarĩkie ta ini ĩmwe tũrathumbũka, tũgathumbũka tũgatangĩka. Na njoke njuge ũũ, ũnyitanĩri wa aini gwĩka launching ta ici mũreka mũthenya wa ũmũthĩ naci twĩkaga, ici nĩcio ngurubu citũ. Gwa thigari nĩ kũrĩ ngurubu ciao merry-go-round mathiaga, githĩ tiguo? Nĩguo. Yeah. Atumia a gĩcagi nĩ marĩ ngurubu ciao magũranagĩra ikombe, nao aini lounge nĩcio ngurubu citũ, haha nĩho tũnyitanagĩra. Ũguo kĩnyua wa iratũ, ona wona tũngĩteithia aini othe, amba woe ũmwe tu, tigana na aya othe, reke mambe meke maũndũ mao. Na tũtigaga lounge mũndũ witũ ĩtagwo Karangũ. Tũtigaga lounge tũhinyarĩrĩrie, nĩ tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya na tũnyitanĩrĩre. Ithuĩ twĩ maciaro ma lounge, ona inyuĩ ĩkai lounge. Ĩtiguo? So ngwenda kuga Ngai amũrathime, Njoroge nĩ ngenaga mũno nĩwe, thiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio ũrutaga na tuko pamoja sana. Asante sana. Thank you. Ah, MC. Oh, tũinei, ona nĩ ndiganĩirwo. Nĩ tũine ũrĩa ũkwenda. Ũkarai tuganĩre. Hinya wa mahoya kwĩrutanĩria Yesu wĩra wake gũkũ thĩ ĩno, ahoire kĩrĩma-inĩ matukũ 40. Ihoya rĩgĩtũmetirie magerio ma ngoma, one mũrũ wa Ngai nĩ ihoya rĩamũteithirie. Ndarĩ maita maigana ndanokĩra ndĩ mũmaku, ndarigwo tondũ rĩu nĩ gwake kwambĩrĩria. Ngirĩte ngahũrĩrwo thimũ ngaigua ta ingĩcoka mĩrenge ngakuire. Nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte 40, nĩ hinya wa mahoya ũkinyũkitha gĩkinya. Ĩranangarire ta ndĩ mbere ya Mũrungu, ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga o. Hallelujah.